ira twiririe tondu ni ndagitigite hindi imwe no ombite muikamba gwita wata no ari ndugu na muikamba no koire akiombite itaikane tigo ndagwa ndiko ndacokera nde kati ndaririkana ni kwenda na wenda ndithera muikamba ndithera muikamba ndagikwira mutachana tu onaga tari urimu ndari naguo ikore ndakeiguaga kindu ndungianjiteire guku mwina mwanake ungi mwacinaga nake njuiri Era ngora ujutie kumbura torarake ndonete ndeciritie ni ndona muiritu mwega ona baba ajira getekeria eru toe ona baba athi mucidera baba getekeria ngira kurie kwa wambugu ni muiritu waga ndako kwa wambugu wagathogo ni muiritu akĩnjĩra ambiria kunjira ikamba-inĩ anga mwatu ũgũthiĩ ũthoni nyoni nyũmũthiaga kũruga ithe ndũkuona tũrũgano no nĩ kũmena ndacokire kũmenya thutha ndohĩga wega atĩrĩrĩ nĩ kũmenerithĩria na nĩwe amenya nĩ inyuĩ mũthiaga kũruga kana mũthiaga ũtukũ ũmwe mũkarara kũu akĩrĩ it is the truth na rĩu tũngĩambire gũthiĩ kũu tũrare kũu tũgĩthĩnja na ithuĩ tũmatwarĩire indo. Oh, these guys are slave drivers. No, you can imagine. Yes. Nĩ ũkĩaturutithirie wĩra warĩ mũru na njokaga ngaigua atĩrĩrĩ the most unfortunate thing. Yes. Andũ acio macemania na mũndũ wao rĩ maragia kĩrĩa deep. Yes. Rĩu kĩrĩa we ũtangĩnyita we rĩ kĩu nĩkĩo mekaga atĩa maragia ũgetindaga hakwa cimamani ũkĩrĩra kĩnya nĩ ũrarekondire tũgerie gũtranslate na rĩrĩa ndakĩrutĩte biũ na ngakĩaragia etha wathe akandeo etha wathe atiga mũtua there is also that one tall one. What was his other name? What is his name, that young man? Andũ acio nĩo magũtindĩkaga mũno etha wathe akandeo ĩrĩa arĩ njerũ makorwo na mũtua tiga Ben nĩ harĩ Ben. Yes. Nĩ harĩ mũndũ gwĩtwo Joe. Still there was another one. I remember him. Yes. That he had like a baby face. Or one like a baby face. In a daddy. You see that young man. Those are the guys used to push you to go that route. There was that one that we used to call Amude. Yes, there was Amuse. No, ukikarania na andũ acio tondu no marauka gucerwo ni ciana ciao konaga ciana icio ciao no matuo mutubia waku. No, Mutua was another great Kenyan. Yeah, of course he was. You see? Every Ndoi pajiru ikarithera muiretu ukamuria atiriri. Ndĩrenda ũnjĩre ũrĩa Ken wa Maria arauga. Wanyita. Ate ici nĩ ciakwa. Ici nĩ ciaku. Na ici rĩ. Nĩ citũ. No ciothe rĩ. The fundamentals. Wanyita. Agora, ni hivyo tu anasema. Itono kumurakiaria. Ni hivyo tu anasema. Ni kumaanisha anamaanisha hiyo vitu yote ni ya maana. Mambo ni important. Yes. Magacoka magasemania na mundu wako makambiriria kwaria. Makaria riu gikamba. Gikamba riu kiria kega. Ukaigua fundamento kugitagatiire. Kira gĩagĩtui kũrĩa thĩinĩ. Ukaigua fundamento. Oh, we would have been talking with you. What would you do? Yes. No, there is that challenge when you marry somebody who is not from your tribe. Of course. Especially tiate nemo buka na mukirinya kana mumiru. Ni wona taru kuigwite ati wirite kigoci ni turathie kuracia. Na kuwa kathonzweni. Ugacoka mwana turathie utukuri. Turare kugwa. Turare tugithinja kugwa thondiri. Na ithiru kuona oro kindu kumwekeza. Ola jike gozi tage ndwara ko gwetha kigozi na rola ngitwatindire nake muthenya mugima. Yes, no problem. Yes, na ku understand kindu gitagwo culture uria maundu maria uria mekaga maundu ma. Exactly. Yes, nigetha ndugathie gwika undu wonekage ta wika uku. Unaona ukaturutithirie ira ari moru muno hau. Isonere that
Your dad intervened and we also intervened. Yes. And we made sure that he started giving me. We verified that lady. Bad stories about people who come from we there. even also talked about that lady and we said bad things about her until you left her. She got married and she has 3 kids now. Oh, you see? She's happily married. Yes. And she was married by somebody from that area. From the area. Of course. And there was even a possibility that she would be married even when you are married to her. When they meet, they start talking their language. Most of the time, they don't trust us. You know what I do? You know, I worked with those people from those places for a long time, so and we kawa urutitawira na ndo kuma kule ikamba ni ate mase manio nake kono wa viziru kana wira uriku matiaragia otigere githori na ni macokanagirira ora mwari kania no maricokanirira riu thina ona ni au maragia gikamba mutinde wira wega na mwatinda nao. Yes. No uri ona kamucemanio o hau utariho agĩwagana rĩu ũgĩke atĩa na no akĩgwa ici nĩ ciakwa ici nĩ ciaku ici nacio nĩ ciaku nyita na ici nĩ citũ ici nĩ citũ no ciothe ciĩna bata twaturanĩra rĩ ciothe nĩ fundamentals rĩu ndũngĩmenya fundamental nĩ ndũ but they are good people. We have ambao wameoa. Yes. And uigua by the way ukaigua taruona no wa soso wa kiruba no muikamba njigua akiuga uguo ndaiga kana na ko nige gacoka ngaigua igate anga ni mataranĩtie na Moses kuria ngariguo soso wao ni uriku ndũngĩmenya rĩu akwa gũtwenia twenagia ndũngĩmenya uri huwi uri uthia waramite o ari ũkwenda atongĩthinĩkĩrĩria wĩite ũkona hatuĩka open kĩhika gĩkahũrwo rĩu nĩ njigua akiuga ona nĩ twakeria gĩkamba aka nĩ mamu wao ndimenyaga no he mwe wao igaga atĩa kana nĩ mũikamba niĩ ndimenyaga wega baba wao ndũĩ nĩwe njũĩ baba wao ndũĩ nake nĩ mũkanairo wa tene ũcio ndoragia rero kĩhacĩka ũmenyire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru roja rĩu ndirakĩmenya kana nĩ nyina kana nĩ cũcũ no nĩ njigua akĩgweta akiuga nĩ andũ ana kũu rĩu koguo nĩ kũrĩ andũ mahikanĩtie ũkahikia andũ acio and they are very good. Yes they are very good. No, the other story that's come from there recently. No, let me, sometimes I miss. No, you'll be a very miserable man. Very miserable, I'm telling you. Very miserable. Very miserable because they can't tolerate some of your behaviors. They can't. I know them. To put me on love. And you know, I can only show her love the Samara way. No, that's the problem. The problem is.